Ni kitie guthira miaka iri ono kiaje ihenya wa kihumo mundu athia akigeinaga momentum rimwe tare arage momentum no ru tuthie twambe tuige itheru kando tuge atiriri githomo maundu ma origitani ma thibitari na maugiteri wa bururi ni maundu ma bata muno turaigwa Tana River bare shachita gushasha ciana citu cia JSS iria riu cirathie grade 9 mwaka uyu roka nyingi iria cia thukuru cia public citiui chemistry na physics ni ndu na nicio ciothe cirendwa cicoke cithure learning areas 42 cigithie grade 10 tucoke oroho tuge ati na njirite ni mwero ati ni gwakwa irathi ni aptare Kenya mbere nikyo ndakwira atiriri wake humo witu na mwiroreri witu ni twerirwo ni beca ni njige na ni irathi ni cigwakwo no ru mbere yoguo tugi atiriri tutuire twiragwo arutani ni makuongererwo arutani tu a junior secondary magathie ginya farafara-ini tukona ni mahuro na tear gas handu ha kwandikwo kana ndu koguo ri beca turerwo ati ni iguka no hatire koguo arutani uhoro wa githomo nduroretwo ti priority uhoro wa ugiteri nduroretwo uhoro wa origitani nduroretwo tondu turaigua uhoro wa nyamu iretwo anga sha di kana ni sha di kana ina hijita ya muhindi tondu turaigua ru maundu mothe marathi uhindi-ini ito turaigua kwina ndani na ndu tukeyuria atiriri no haha ni utari nguheana na uyu ni free di kwenda kuriho ni mundu akontrolagwo kuma mwena wa NHIF guthie sha ni tungira huthirire ta milioni 80 twiyurie ta Kenyans na njurire othe mari uhoro wa guthondeka policies ici bilioni ici igana ria ithatu tukioira tari bilioni imwe kinya igana ria inyari cingirarehirwo thiini wa githomo ri ndirakwira wega biu tungiakorwo na mainjinia ega tondu thukuru citu cia public cingekirwo laboratory ciekirwo ciheo arutani a kuigana na ndirakwira miaka 5 iroka ciana icio cigakorwo ci handu hega muno cigithie university no riu umuthi ndakwira tondu mwarimu na ndienda guchallenge thirikari tondu ndikwenda gukigeithio riu koguo no ngiuge na njira ya uhothu na uhoro wa gitio ciana citu citithomete tondu priority citu ni ndirona tucigite wega twathie uko ni kuria nyumba cia iciriro cire kana cia guthondeka macira ta bunge handu ha ukorwo tukirora maundu maria magiriire kurorwo thiini wa bururi turarora maundu maria makoni andu kiumbe tondu ni ndiramakire ni kuona ati abunge aitu no mathie nyumba full nigetha magaciririre undu umwe na ndirauga ni mahitie tondu mena right ona ya guthie kuyaririria no iko niguo mekaga twina biro cia githomo biro cia urigitani na nginya na guthie kwaririria magu atiriri ha ni turona hena thina nyamu ino eretwo adani ndi kana ni kuga thiini kana ni kuga wako ndani ni kuga wako ndani ndani ya hii jambo no anyika wake umo witu tukauga atiriri iko niguo mekaga ni ndirakwira wega biu ona githungu kiria ciana citu cingiumwa cikiaragia cingiaria kigaukira kiaragio ni mundu etagwo wa maro yes thank you muno makiria na ndoya marerwo ni mairikitie kuigira umwe wao on Raila Odinga na confirm retwe no tutiukira twarie muno na nwega mbere ya twaranie na senator murutani Kiruthia ndwenyu ni nywe mwathondeka andu aya maretwa heshimiwa na ni nywe mumatumite makoro makinyite hau makinyite hedira muku mundu matirathie wega thiini wa sector ya githomo turamenya kwina mbeca ciigirwo ni thirikari na ikoretwe kiruta na iria yugite esirongore yohoro wigie githomo giki gitari marihi niki turakorwo tukiuga uhoro wake ni wega muno nundu wa kiuria kiu wanjuria wa mbere thimo ya gikuyugaga kwirirwo rimwe ti kuheo no ni twenda gucokeria thirikari ngatho no ni yereire ministry ya githomo kigina niguo kihote guteithia wenderei wa mbere na thukuru ciana macukuru-ini niguo moritu maria turari uhoro wamo wa ciana kwaga indo iria magirirwo ni kuhuthira niguo mahote guthoma uria kwagiriire tondu githomo giki CBC kirabatara maundu maingi ni marabatara computer ni marabatara laboratory njega no twacuthiriria mathukuru maingi gutire na computer gutire na laboratory na toguo ndagitari oiga turarigwo generation iria turathondeka guguthia atia tondu turi arutani twakirutaniria no tugekora ringi gutire na resources cia kuigana na tondu twina mwihoko na thirikari ino itu no turamenya wega no maratwiciria tondu
mwaka ukianjĩrĩria ta mwaka ũyũ wa 2024 nĩ tũĩ mbeca iria kĩgĩna kĩrĩa kĩigĩtwo kĩarĩ mirioni 24 bilioni 24 gaturumo mũgwanja na mbeca icio nĩ tũĩ wega nĩ cia kĩgayanĩtio ikĩro ngũrani okorwo nĩ ta bilioni 1 gaturumo 6 ĩgakĩheo na ĩgakĩigĩrwo kĩgĩna gĩa free primary education na bilioni 6 na gaturumo 1 nacio igakĩigĩrwo gĩthomo gĩkĩ tũreta junior school or junior school education na bilioni 14 gaturumo 1 nacio nĩ ciakĩigĩtwo na igatengerwo free day secondary education na kwoguo tũrĩ na mwĩhoko atĩ to nĩ tũragĩthikĩrĩrio na nĩ tũramenya arĩa policy maker na arĩa matumaga maũndũ magĩthiĩ na mbere nĩ tũramenya wega maũndũ macio nĩ mekwagĩrĩra nĩ mũrehoka nĩ tũkũiguo mwarimũ rĩ na theci tu mweri wa 10 tũrĩkĩre ciana gũkorwo ya kĩgeranio kana thukuru ikorwo ikĩhingwo then tũraria ũhoro wĩgiĩ kũiguo nĩ tondũ mbeca cia mwaka ũkĩte kana mbeca cia mwaka ũyũ na harĩ ici kai harĩ mbeca itarekereirio no ndege kwaria tondũ mbeca nĩ tũkĩragwo mbeca cirĩ kuo cia gĩthomo na gũkĩrĩ maũndũ tũrakĩona o magĩthiĩ no nĩ marathiĩ mekururĩtie mũno okorwo nĩ ta mũbanga nĩ ũndũ wa junior school ta rĩu kwĩna mwaka ũkĩte nĩ tũrakĩrora ũhoro wa grade 9 na twarora mathukuru ma andũ kĩũmbe nĩ tũrona ta kũrĩa ngĩkoragwo nĩ ndĩrona anene akwa tũtongoretio nĩ ũrĩa ũtongoretie cukuru ĩyo itũ etagwo Dr. Moses Mwangi hakĩrĩ maũndũ makĩharĩrĩirie tũkona irathi ciĩ tayarĩ mabuku tũkona no marakĩharĩrĩrio tondũ thirikari nĩ ĩkĩte wega tondũ mabuku arĩa andĩki a mabuku nĩ makĩhetwo ũhoro ũcio na makajia kwandĩka mabuku kwa mabuku makĩrĩ ho no rĩu kĩũria kĩrĩa tũrakĩũria tondũ ciana iria cikoragwo cia thukuru cia andũ kĩũmbe mabuku nĩ magũrĩtwo irathi nĩ tũrona nĩ cirathiĩ na mbere no twaikia maitho manjarara mwena ũrĩa witũ wa public school ona ithuĩ no tũrakĩrora tũgakĩona tita tũragĩthaguta na tũragĩtegera ta ũrĩa thukuru cia andũ kĩũmbe ciragĩthiĩ Thank na nĩ tũgũka wega witũ nĩ atĩ twĩna chair wa gĩthomo kũrĩa thĩinĩ wa Senate na uguo ndeto ĩno rĩu tũkũmĩhĩhithĩria ro haha na gũkĩhĩa tũmenye ndĩgakĩhĩa hĩndĩ ĩngĩ no mbere nene Senator karibu sana na ũyũ nĩ mũthuri wa kũheka gĩtĩo rĩu mũthenya nĩo maratwĩra rĩonete yo mũthenya kuma mũthenya wa Jumatatu aramithi tambũgeithie mwĩroreri Senator ndagĩ kĩhumo kwa panelists aitũ mwarimũ Kenneth ũndũ gĩtwo ndagĩtarĩ wa Njohi na erori othe Kameme TV na nyambe njuge mũhera ndacererwo handũ ndahingwo handũ na ndikiuge oguo agweta tũrĩ ho na wiki ĩno tũrĩ na wĩra mũingĩ mũno tondũ nĩguo wiki ĩrĩa nyũmba ya Senate ĩrarĩ kana ĩrĩ ĩthikĩrĩrie impeachment igĩrĩ no ĩmwe nĩ twamba kũrĩkania nayo ya governor wa Kericho County na mwena wake nĩ marehire kĩndũ gĩtagwo preliminary objection kuma na tũmaũndũ tũiganona makiuga makĩhoya cira ũcio ndũgathiĩ na mbere kũringana na maũndũ merĩ matatũ marĩa megũkiugaga wa mbere ũrĩa atĩ MCA arĩa mahĩtũkirie kũmũ impeach matiakinyĩte kĩwango kĩa igĩrĩ harĩ gĩcunjĩ kĩa igĩrĩ harĩ ithatũ kana 2/3 na twakĩgĩa na mjadala mũnene mũno twacoka twaikia kura twakĩona nĩ wega to set a good precedence getha numbers igakoragwo cirĩ njiganu cia kũingata mũndũ wĩra-inĩ na nĩ tũkwendete mũno tani hakwa na andũ arĩa tũsupportaga deputy president Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nĩ tũkwendete kwambatia kĩndũ tũreta threshold ya impeachment atĩ tarĩ ho gũtuĩkaga county assembly ĩyo yabataire gũkorwo na MCA 31.333 na gũtirĩ mũndũ point koguo thĩno kiuma kana tũkĩ round off tũcoke he 31 ũrĩa county assembly speaker ekire kana tũkiuge
gutie mundu nuthu no mundu umwe tuge mabataire gukorwo me 32 tondu othe me 47 koguo wira wa twina muingi muno wiki ino toguo wa gweta ona cia githomo ni tuge riu ni ta ciambite kuigwo kando no tondu niguo wira uria tukirutaga niguo wira Ngai atuteithitie tugakorwo tukirutaga no ni chair wa githomo ona riu ndikane nditunywo tondu twakirugama na rigathi wa Gachagua no uria kuri githie twihariirie o uria gwathie guthie no tuone kihoto kia deputy president ni kioneka ni mukamuhonokia ni rata mukamuhonokia twina mwihoko ni tukamuhonokia tondu ithuĩ aria tura support deputy president wira witu ti kuhitukia wira witu ni kuguithia kwa andu aria mena wira munene muno wa kuruta ni aria menda kuhitukia tondu marenda senators 45 no ithuĩ mwena witu ni wa kuguithia turenda ro 23 ona mangiaga guthie kuu mehere aria turenda kumagithia namba ya 45 na koguo ni turehoka na ni turaria na arata itu ni turehoka ni tukahotana senate muthenya wa kana niguo tugaikia kura mwiciri utuku na ni tureciana tukuhotana na ndio hau ona ko tukire kwaria cia githomo no wega kihumo tondu ni turathikiririo na matukeroro ni andu aruthio miri witu andu a Mount Kenya ndimere umuthi ni ndathoma githomo kinene muno na nduriri ringi ati umwe wao oka hatikaini manyitanaga othe mone ni aruto hatikaini taru umuthi ndathoma undu munene muno umenye Kericho ni tuge ni wa Kalenjins na umuthi governor ucio areho tondu ringi ni mekuregana na preliminary objection iyo ni mekwendaga ciro cio thi na mbere andu acio othe utiri ona omwe othe manjia kolobe makiguithagia andu magikaga atia othe mekwenda mundu wa warekio koguo no muhaka twicirie ithuĩ andu akirima kana ithuĩ ni ithuĩ turituikaga ni ithuĩ aguthinja andu aitu tugatongoria andu aitu magithinjwo riria aria angi matangitikira wa wahutio na ni ukumenya gutire kundu gwithawa impeachment tiga ukirima ukaigua Kaira wa Mwangaza ukaigua Waititu na igatirwo ukaigua ogwitu ukaigua Wairia na igatitwo na ndirauga ati magavana metikirio gwikaga uria mariendaga no ni tukwenda twicirie muno thaici turario horo wa impeachment ya deputy president Rigathi wa Gachagua na ni gukora ringi kuri o mundu wa gwitu uranyitana na aria angi kuhita umwe witu koguo no muhaka twirute tondu umuthi riu gwatuika gutingi impeachwo mukarejini gutingi impeachwo mukarejini ona thiciro cio ndungithikiririo no gwoka witu ucio ni tuthinje na ringi tugakoithio no ithuĩ tutongoretie guthinja riu kiuria ni atiriri gwitu no kuo gukoragwo na atongoria matagiriire gwitu no kuo gukoragwo na atongoria matakinyitie ikiro gwitu no kuo gukoragwo na atongoria aici gwitu no kuo gukoragwo na atongoria no muhaka twicirie ta ruriri tumenye turenda kurora naku na tumenye tutiendetwo na tumenye andu othe maranyitana matuhite na riu ni tumenyete ona ria ODM yarehwo thirikari ni tukerwo hati ni broad based government ni tumenyete yari o njira ya gwetha uria gugubangwo numbers cingihe nigetha Rigathi wa Gachagua aingatwo koguo ngiuka cia githomo rikiuge kuri na mathina macio ma capitation kana mbeca iria igitumagwo macukuru-ini na ndakora mwarimu Kennedy agitariria wega muno ni iriku cia guthie kuri kuri primary school uria riu ikithondeketwo under CBC that is grade 1 to 6 ni iriku cia guthie junior school na ni iriku cia guthie secondary schools as we know them today na mbeca icio ni ikoretwo iteguka riria kwagiriire na cioka igoka na gicunji kia gitagiriire niyo no concern twinayo na ni horo tukoretwo na tugita ona minister tutaririe niki no ni tuthiaga twatuiria twathie tugatura tona tata minister wa githomo gatwira nake ndarane exchequer kana ndarane mbeca ni kuri ikumbiria bururi kiri treasury treasury na wameta ukaigwa makiuga gutire na mbeca koguo ni concern nene muno tondu macukuru maitu mari na mathiri maingi muno na ni undu uratuthinia muno ona ta kamiti ya senate ya githomo tondu no wega thirikari yakirani na kindu ikaneana tondu kuria mubango ucio na kiraniro kiu giati mbeca ni ikuneanwo kuri macukuru ikaneanwo ria kwagiriire 50% tamu ya keri I think 30% tamu ya mbere 50% tamu ya keri ndagitari ni 30% tamu ya gatatu 20% no ri turathi tukaninaga mwaka ni ndironire
chairman wa Kenya Secondary School Heads Association muthuri wa kuria gwitu niwe principal wa Murang'a High School akiuga ona cukuru imwe na force ri kuhinga tene tamu ino ni tondu guti na mbeca cia kuiga ciana cukuru to capitation ndiriroka ucio ni undu wina kiha muno na no tugwita tutikunoga no tugwita ringi ministry ya githomo amatutaririe mabangite atia tondu mbeca ici ni igagikorwo cikirwo budget kana mathabu ni macukuru riria marabanga maundu ma uria mekuhuthira mbeca ciaga kuneano cia mwaka uyu tukihingura ri ni cia kuana na ibatire kuneano mwaka uyu ungi na andu aria marutaga biashara cia gutwara indo cukuru suppliers na ringi mundu rutaga kawira cukuru kawira ga kibaru urabatara kuriho ni undu wa mbeca icio andu acio tugucoka twike atia nao koguo ni thina umwe very munene muno na nitukigeria ithuĩ nukimenya no twaririe kihumo na nitukiaria na twitera magirire na magitira matire na mbeca riu nituthia tugatura tukarigo tugwika atia na nitugucoka hao senator ni tondu ringi twacuthiriria maundu maria marathii na mbere bururi-ini tutikorwo tukiona wega mbica ya kwaga mbeca kana ithuĩ mĩhuko itũ ĩtarĩ mĩega rĩ tutirona thirikari ĩtarĩ na mbeca na nĩtũkwaria ndeto icio na nĩgetha tumenye harĩa mbeca ikĩũragĩra maũndũ marĩ matatũ hĩndĩ ya wĩyathi wa mbere warĩ wa gĩthomo kana kweheria ũrimũ wa kerĩ warĩ kũhũrana ng'aragu tũrĩme twĩhũnie tũgĩe na irio ũcio ũngĩ warĩ wa kũingata mĩrimũ maũndũ marĩ matatũ marĩa matongoretie maithe maitũ na maithe ma maithe maitũ gũkorwo magĩthiĩ gĩthaka twĩha cia gĩthomo twĩkerie nĩ tũracoka tugathiĩ kũraya Orerorera Kameme TV. Season enjoy na Go TV. Beste yako wafuta. Tuna connect na ligi zote. Jishikie Go TV leo ujinice na the best futa live on Supersport. Go TV. Love it. Jambo Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International 40th Anniversary. Brought to you by Shashamane International at the KICC ground on Saturday, October 19th, hosted by QT, Lisa, and Zendi Imbo. Tuane Bambai, saying, I see you soon. Rastafari bless each and every one. Oh, Beulah land, sweet Beulah land, that's where I'm gonna be. Oh, Kenya land, sweet Kenya land, that's where we all will be. Yeah, man. Karibuni. Hii ndio base ya the best local entertainment. Sitakubali ukalie kiti cha umiliki katika kampuni ya mume wangu. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. You don't know what they do to girls like you. I think it's a very unfair. Na kujua vizuri sana. Na jua mdosi wangu vizuri sana. Hauwezi akakuandika kazi. Oya gatho cia mwanya thengi muno makiri nyambe ngonyite ogeni ro ringi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa rurire tafarra ni nditi muno umuthi tukimrika cigie githomo na uria maundu makoretwo magigitwarithio na mbere tuga maundu mari matatu ndiramenya ni maigana tuhotete kuhingia ni tondu especially maundu meri of late githomo na uhoro wigie merimu ni maundu maroneka kugitira thirikari hinya na njira nene no ti ni ndoiga ketwabe tuigue miario yaha na nigetha thutha ucio tukorwo tugicokereria na ageni yakwa Ndawe macukuru ndagĩka ĩno nĩ mbeca iria ciĩtagwo capitation tondũ macukuru mena thĩna nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca icio na makĩria kahinda gaka tondũ
nĩ hingo tũreharĩria gwĩka kĩgerio gĩa KCSE na kĩgerio gĩkĩ nĩ gĩbataranagia mbeca. Makĩria nĩ kũbataraga mbeca nĩ ũndũ wa kũgũra laboratory equipments and chemicals iria no kinya cigĩkwo, na rĩu koguo macukuru matarĩ na mbeca mena thĩna mũno nĩ ũndũ wa mĩharĩrĩrie ĩyo ya kĩgeranio, na nĩkĩo tũroria thirikari korwo no tũhote kũrekererio mbeca nyinyi cia iria citigarĩte, cukuru no cihote kwĩharĩria nĩ ũndũ wa kĩgerio gĩa KCSE. Ũguo nĩguo mũndũ maikarĩte ndagĩtarĩ, na no twende maybe ũgĩthathaũre makĩria harĩa ũkĩũĩ igũrũ rĩgiĩ mbeca cia capitation kũratuĩka kũrĩ na ũgwati nĩ tondũ rĩrĩ ciana irathiĩ na mbere kwĩharĩria nĩ tondũ wa kĩgeranio, kũratuĩka na imwe ciahota gũkorwo ikĩinga mbere ici ingĩ itarĩ kĩgeranio nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ maikarĩte kũrĩa mathukuru-inĩ. Ningĩ nĩ gũkoragwo kwĩna ndeto ateithiaga na mbere ndiũĩ kana nĩ ciama, no ũtwĩre nĩ ũndũ wa senator mũndũ tũtirametigĩra, tũkũmera matoro no matiratwĩtigĩra, tũtige kũmetigĩra ndagĩtarĩ. Na gũtuĩkaga mbeca ici hĩndĩ ĩrĩa ciacererwo mwaka wathira atĩ iticokaga gũcoka, ndiũĩ kana nĩguo kana tiguo. Ciko ihana rĩrĩ ciaheagwo ciana cia Isiraeli werũ-inĩ, irio iria mwarĩ ũmũthĩ rũciũ itikarĩo, hau hahĩtũka nĩ ciahĩtũka. Na no nyende mũndũ onokorwo no mauge atĩ hihi nĩ mũndũ nĩ aria ũru, mũndũ oke ani proof wrong, na nĩgetha thukuru citũ ci benefit na backlog ya mbeca icio. No he maũndũ maigana ona magwetwo nĩ mwarimũ. Ũndũ wa mbere nĩ agwetwo ũhoro wa kĩndũ kĩretwo textbooks, na amba kuonania mathogothanio marĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo. No nĩ ndakena nĩ kuona mũheshimiwa wa Senate witũ wa Mũrang'a ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩthomo thĩinĩ wa Senate nĩ mũthuri ngenaga mũno tũkĩaria nake tondũ njugaga na ndirenda kũmwĩkĩra campaign ko andũ othe no manyite mind yake, maũndũ no mathiĩ wega. Ta rĩu tũkĩaria ũhoro wa CBC na ũrĩa maũndũ mathũkĩte, especially ũhoro wa junior secondary, nĩ wĩ gũtirĩ book ona ĩmwe KICD ma approve ya grade 7 na grade 8 ndagĩka ĩno. 7 and 8 7 and 8 koguo ona arutani magĩthiĩ nĩ kũhinga matiramenya magoka gũthomithia na kĩ mwaka mwerũ. Thukuru itirĩ na kĩndũ gĩa gwaka book list tondũ macio matirĩ kuo. Tũcoke oroho njoke njuge nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo matarĩ na mĩbango gwĩkaga maũndũ oro ũguo. Mũndũ wa kĩhumo rĩrĩa wagweta maũndũ marĩa matatũ twarũire tũkĩrĩraga tũneo, maũndũ maitũ ma gĩthomo matirathiĩ wega, tũrawĩsti mbeca nyingĩ na njĩra itarĩ gĩtũmi. Ũndũ wa mbere excuse me, tutanaingĩrĩra junior secondary, yetagwo junior secondary hingo ĩyo nĩ twakithirie irathi cietagwo cia JSS, cia junior JSS thĩinĩ wa existing secondary schools. Haya icio ciĩho. Oroho buku cigĩcabithio cia mabilioni, all the publishers Oxford nao reke ndige kũmagweta tondũ matikĩrĩte mbiro, magacaba buku nyingĩ mũno cia CBC. Oroho rĩu gũkagĩa na rĩrĩ kĩndũ kĩretwo presidential working party, gwatuĩka haca nĩ gwĩkwo na kĩndũ nĩ kwarĩho kĩndũ kĩretwo rationalization. Koguo korwo nĩ harĩ science na andũ cirathomaga ciothe igatukanĩrwo gũkerwo buku iria ciothe aciari maragũrĩte kana irarĩ kuo ciothe nĩ ciatuĩka waste, na mwaka ũcio ũmwe ũtare investment ĩrĩa private sector ĩraikĩtie na yothe yathiĩ to the drain nĩ ũndũ wa ministry kwaga mũbango mwega. Ũhoro ũcio ngona nĩ ũrathumbũra andũ makĩria mũno tondũ ona korwo nĩ private sector ona korwo wĩ business inĩ ya gũcaba mabuku rĩ, andũ acio nĩ marahinyĩrĩrĩka. Na rĩrĩa tũrauga no marahinyĩrĩrĩka rĩ, ona gwakinya nĩ ũhoro wa igoti rĩa material cia gwaka mabuku ma ciana na ũhoro wa kũmacabithia macini icio ciao ciretio igoti rĩmwe inene mũno mũno. Koguo mabuku mageka atĩa ona rĩu magĩcabagwo bei yamo ĩrĩa ĩrarĩ haha ĩgakorwo ĩrakinya haha. Na no igwa gũtirĩ na kũrereka gũtirĩ na mbeca especially to the common public. Koguo nĩho ngwenda kwamba kũgweta kiugo kĩu mwarimũ akugĩte already gũtirĩ ibuku ona rĩmwe ma rationalize curriculum design marĩa marĩ tiarĩ marĩa ciana citũ cikahũthĩra mwaka ũyũ ũroka. Na kwĩragwo tondũ twĩ Mũgĩkũyũ rĩ, Mũgĩkũyũ ahanyũkaga gwatuka no taguo senator agweta atĩrĩrĩ, rĩu nĩ hingo tũrahingũka maitho tũkona haiya kai twathire nyũmba ene tũteharĩirie rĩu tũrerwo aca nĩ tere ya ngamĩra na andũ rĩu ona uge mũtirĩ. Oro hau tũcoke tuge ũhoro ũrĩa wa capitation, ũhoro twanaria maingĩ na tũkaria nginya na mũheshimiwa Joe ogũkũ na nginya studio ingĩ na maũndũ maya mothe makario. No njuge atĩrĩrĩ,
angĩkorwo arĩa matũthikagĩrĩria tondũ nĩ njũĩ wega biũ nĩ mathikagĩrĩria na nĩ marenda bũrũri witũ ũthiĩ na mbere wega rekei tũtige gũtuĩka andũ a gũthikĩrĩria na tũkahinga matũ tũgathikĩrĩria tũrĩa tũkĩte ha tũtiũkĩte gwĩka entertainment tũtiũkĩte kũ debate atĩ oro ũguo tũroka nĩgetha tũmũhe information ĩrĩa tũtangĩkinya wabici cianyu mũmenye capitation rĩrĩa tũramĩcerithĩria kana tũkamĩtinia mbere biũ yeragwo nĩ ngiri 20 around ngiri 22 o mwana ikiuma ho ningĩ kũgĩa na proposal atĩ ikinyo ngiri 17 na hingo yo rĩrĩa yarĩ 22 rĩ iria rĩumaga ciringi 30 rita rĩrĩ iria rĩumaga ciringi 60 koguo capitation yo rĩrĩa yarĩ 22 rĩ na rĩu ũguo rĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩmbeca cia igũrũ handũ ho gwĩkarengwo nayo yarengwo ona ndĩrakinyanĩra kũrĩa na o ũguo waigua ngwĩciria nĩwe wagweta atĩ thukuru imwe ciĩna itanya rĩa kũhinga gatene na ndikwenda haha mũndũ ũngĩ anjũrie nĩ thukuru terĩkũ nerĩkũ no the fact ĩraremaini atĩ thukuru nyingĩ cia secondary citigakorwo cikĩoperate apart from form 4s kuma mweri 24 tondũ matikĩrĩ na mbeca no nginya ciana ciinũke ciana nyingĩ nĩ igũkorwo cikĩinũka no already mũnene wa head teachers association nĩ erĩgĩte kwaria maũndũ macio koguo rĩ ũhoro wa capitation mwarimũ nĩ agweta namba acokeria thirikari ngatho atĩ tondũ nĩ atengete mbeca no njuge tondũ mũhunjia tarĩ mũhunjia wa Catholic ũroigire rekei twaragie ma na tũtige gwĩkaga maũndũ mangĩ ũguo na njĩra ĩngĩ tondũ rĩrĩa tũrera andũ mbeca ici nĩ ciaigwo na nĩ igateithia ciana citũ na ciana citũ nĩ ciaigwa gũtirĩ mbeca cia arutani gũtirĩ mbeca cia kũgũra material gũtirĩ mbeca cia infrastructure ta rĩu rĩ irathi cia grade 9 thĩinĩ wa thukuru cia mũingĩ ciĩkũ na mwaka nĩ ũthirire na ũmenye mĩaka ĩyo ĩngĩ nĩ twarĩ na mũnyaka tondũ ciana iria ciarĩ 8 ciathire form 1 cigĩtiga kĩrathi kĩmwe kĩrathi kĩu nĩkĩo rĩu kĩraoccupyirwo nĩ grade 8 rĩu gũtirĩ na kĩrathi kĩa grade 9 na ndĩraigua thukuru nĩmwe kana kĩrathi kĩmwe gĩtuĩkĩte launched no tondũ twĩna ciamani witũ wa gĩthomo na nĩ njũ wega biũ nĩ atũrwagĩrĩra mũno nĩ ngwenda arore ũhoro ũcio na tũkĩroraga macio wa kĩhumo witũ rĩ harĩ o ũndũ ũngĩ na haha nĩ twagwetete na ũhoro ũcio nĩ twaneanire thĩinĩ wa assembly wa bunge na ningĩ ona senate ũhoro wa mathukuru marĩa maingĩ na Mr. Mashogu last year hingo ya kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo education forum ya Nairobi county nĩ aheanire data akiuga thĩinĩ wa county ya Nairobi kana Nairobi region ciana 71 harĩ 100 cia ciothe cia area no cithomagĩra thukuru iria ciĩtagwo cia ABET na thukuru icio kwĩ hingo ciaheagwo kwĩ hingo ciaheagwo capitation yo rĩ yathire kũ nĩ ũndũ wayo kũninwo ngwĩte haha wega biũ na nĩ wega tondũ mũheshimiwa wekuo kũgĩte na ciana nyingĩ mũno cigacoka back to the streets barere yarwĩtwo nao nĩ the late mũheshimiwa Kibaki ya gũcokia ciana mathukuru rĩu ĩtuĩkĩte yothe watered down tondũ ciana icio rĩ itirahota gũthiĩ aciari matirĩ na ũhoti ciana icio itirĩ na ũndũ cingĩka ona ũndũ ũngĩ nĩ wagwete ũhoro wa ng'aragu ciana icio ũracemania nacio ũkona rĩu na kĩrĩa cinyitĩte nĩ glue ciana icio nĩ hũtu makĩria koguo rĩ niĩ ndĩrauga atĩ bũrũri ũyũ witũ ũrenda ũcoke kĩndũ gĩtagwo default tũcoke roho tuge atĩrĩrĩ maũndũ marĩa twarwĩrĩire rĩ na maũndũ marĩa tũkoretwo tukiuga mekĩke rĩ nĩkĩ materekeka wa kĩhumo no nĩ wĩkire wega mũno nĩ gwĩta especially gwĩta Joe tondũ nĩ Joe wega biũ nĩ agũtũhe ũrĩa kũbangĩtwo na angĩkorwo hihi matibangĩte nĩ agũtwĩra ũrĩa magwĩka no ũrĩa tũgwĩka rĩrĩa tũthi mũrutani ũgwĩtwo kĩnuthia mwarimũ hanini kwĩragwo gĩthomo nĩkĩo mũiganania na nĩ twaragia mũno hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ciĩgiĩ gĩthomo tũkoiga tiga rĩngĩ nĩ gĩthomo gĩa tũiganania na igĩtũtũma tũkũre tũrĩa harĩa tũrĩ nĩ atĩ rĩngĩ tũngĩrĩo kũrĩa kũndũ tũtagĩkoneka hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria tũkaigua ũhoro wĩgiĩ baby private schools nĩ ciĩharĩrĩirie mũno gũkĩra public schools ũratarĩria gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ na no tuge biũ gĩthomo nĩkĩo mũiganania matukũ maya tũrĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu wanjũria nĩ ũhoro wa ma gĩthomo nĩkĩo mũiganania no ĩyo nĩ mĩario ĩngĩario nĩ mũndũ wothe no rĩu ũhoro ũrĩa mũnene nĩ atĩ kana nĩ tũreka ũguo kana nĩ tũra implement ũguo no njuge gwĩ ciana nyingĩ cikoretwo cikwaga opportunity ya mũtũrĩre no mena potential nene mũno tondũ toguo ndagĩtarĩ oiga rĩrĩa kwaga mabuku rĩrĩa kwaga irathi ciana ikaga kĩndũ gĩtagwo motivation
na riria motivation yaga na nĩ wega wa kĩhumo ũmenye mũfumo ũyũ mwerũ wa CBC ndũrĩ na ngerenwa ũrĩa twathomaga ũgakorwo ũrĩa nĩ atuĩka namba ĩmwe na ũkagĩa na ũhoro wa kwĩrutanĩria gũtirĩ na ũhoro wa ngerenwa koguo ũhoro ũrĩa ũrĩho nĩ atĩ mũndũ nĩ akinyia gĩkĩro nĩ akuhĩrĩria gĩkĩro kana arĩ thĩ wa gĩkĩro no ndũngĩhota kuga harĩa mwana arĩ kinyi koguo no njugie atĩrĩrĩ gĩthomo nĩ tũkwenda tũkĩrore na ndurumeni na tũkĩrore wega tondũ o ta ũrĩa gĩkũyũ kiugaga atĩ no ĩciare ũru ona mwene aikairie gĩthomo nĩkĩo bungũro na nĩkĩo mũiganania na koguo niĩ no nyende kũria thirikari itũ o toguo tũbangĩte maũndũ maingĩ marĩa tũrakĩona magĩthiĩ na mbere na tũkona a lot of passion koguo na niĩ no njuge nĩ ũndũ wa mwana tondũ ndĩrekara ngeuria atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndĩ mũrutanire no gatake after me nĩ ndĩramenta nĩ ndĩraharĩrĩria mũndũ ũrĩa ũgatake after me ona arĩa me kũrĩa thirikari-inĩ ona no twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria okorwo ndĩ ndagĩtarĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩ kũrĩa cukuru na araharĩrĩrio na njĩra ĩrĩkũ na koguo no nyende kuga ũcio nĩ thĩna ũkĩrĩho na the slogan still remain gĩthomo nĩkĩo mũiganania no twarora nĩkĩo tũroiga hwainĩ wa mũthĩ nĩ ndĩrakena mũno nĩ kũgĩa na mĩario ĩno nĩguo tũmenye harĩa twatereire mbara nginyo nĩguo tũcoke gĩtina na tondũ we are the people ũyũ nĩ bũrũri witũ na tũtigweterera bũrũri witũ ũkĩũre na tondũ nĩ tũrenda ciana citũ rũciũ igagĩkorwo irĩ ho na no nyongerere kaũndũ kangĩ twaga kũrora wega ũhoro wĩgiĩ gĩthomo ciana citũ na ciana nyingĩ nĩ ũkona ikĩingĩrĩra ndawa cia kũrebia tondũ twarora macukuru-inĩ ciana nĩ ũrona ciĩna stress tondũ hatirĩ na motivation makagĩa na stress na koguo o ũguo tũkugaga ũkona mathukuru ma andũ kĩũmbe ũhoro ũcio nĩ mawĩkĩrĩire mũno nĩ mararehe arutani psychologist makarĩria ciana nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ makĩhiana ona mĩciĩ-inĩ ona bũrũri-inĩ na koguo no ngiuge atĩ kũrĩ handũ tũtete njĩra let us go back to the crossroad nĩguo bũrũri witũ ũcoke harĩa warĩ ndaririkana wega ta kũrĩa gwitũ Mũrang'a kũrĩ hĩndĩ mahinda marĩho gĩthomo kĩarĩ kũrĩa igũrũ mũno no rĩu wathiĩ kũndũ kũngĩ wathiĩ macukuru marĩa mena kũrĩa matũra-inĩ ũgakora na mathukuru mamwe nĩ mahingirwo ona gĩthomo nĩ kĩagire value ũgakora anake kũrĩa buroti ũrĩa niĩ njũĩ athuri arĩa akũrũ nĩo maumagĩra buroti tondũ nĩ makererete ciana wega magathiĩ kũnyua tũcai twao makĩgĩa na ngwatanĩro no rĩu ũgakora nĩ ciana nini arĩ na ariũ a maitũ arĩa nini makaingĩrĩra ũnyui wa ndawa cia kũrebia na kũrĩa mĩraa koguo no njuge mĩario ĩno nĩ mĩega na nĩ ndĩramenya tondũ nĩ tũrathikĩrĩrio na nĩ arĩa makĩrĩ harĩa Baranginyo no matũteithĩrĩrie nĩguo tũcokie rũĩ mũkaro Senator kuna kabiri kaunti ĩrathaka na gĩthomo inawi na noigwa atarĩ ũrĩa ndagĩtarĩ handũ ahiũkire noiga mbeca ciaga gũka ihanaga mana marĩa ũngĩakĩoire maingĩ matuĩkaga matingĩgũteithia mũthenya ũngĩ na moke akorogota mũthenya ũcio mũtiĩrĩa ũguo nĩ kuga agĩkorwo kwĩna mbeca itagũkorwo irekereirio nĩ atĩ next year arutani acio matietereire mbia icio atĩ nĩ magaciona rĩngĩ na nĩ tũthiĩte wega Senator ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ gĩthomo thank you kĩhumo na nyambe njuge mathĩna nĩ njũĩ mekuo ma mbeca na nĩ sectors nyingĩ to gĩthomo kwĩna mathĩna maingĩ ma mbeca maũndũ tũngĩenda kuona magĩkwo nĩ thirikari no thirikari no tũkĩoyo nĩ ĩkoretwo na maũndũ maingĩ ma mbeca na mũno rĩrĩa finance bill gwatuĩkire nĩ yagũire nĩ njũĩ gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ ma gũgĩkinyia target ĩrĩa thirikari yagĩtuĩte kana yendaga yabangĩte mbeca iria mekorogota nĩgetha mahote gwĩka maũndũ mau mekire koguo nĩ tuge kuo moritũ mekuo
no nä ndä ramenya akenya nä makoretwo makä ria ciuria cigana ona makauga na nä å kågwetete å guo makauga å ngä korwo rainå ka må ciä å kauga gå tirä na mbeca kinya cia irio å gacoka å kona woka na thuti njerå maå ndå mau nä mekwaga gå twarana koguo ngwä ciria kä rä a nä nä njå ä mathä na ma mbeca mekuo no no njå rie ona nä thirikari ona tå kä å ragia na andå arä a makä rä thirikari-inä må ndå no anjä re ona wä thirikari-inä no menye no wega andå aitå makamenya nä kå rä kä ndå gä tagwo executive na kä ndå gä tagwo legislature to thirikari ä rä moko matatå nä rä å horo wa acirithania nä o twä taga judiciary nä rä kä ndå gä tagwo legislature na nä yo rä u bunge Senate na National Assembly na nä rä executive kuu nä kuo gå kä rä u na maminister kana arä a tå mbagä ra gä twarwo thikå ici cabinet secretaries principal secretaries na no kuo rä u president na må nini wake makä rä na rä u rũhonge rũu nä ruo rå koragwo rå kä rä mbeca rå kä hana nä ruo nä o maracirutithia wä ra na koguo no nyende gå kä å ria executive ndä morie wakorwo nä ma gå tirä na mbeca tå kona mä tå rä re nayo ä kä hana ta gå tarä na mbeca tå tige kuona maå ndå magä kwo maå ndå hihi marä a akenya mangäona maå ndå mau matarä na bata tå tigä te maå ndå marä a mena bata tondå tha ici maå ndå marä a tå rari horo wamo mathä na mau ma gä thomo nä tå ramenya ningä mathä na marä a me mathibitarä-inä maitå nä å ndå wa mfumo tå rarehire naguo retwo å horo wa chief kana no mä te SHA å ngä enda social health assurance rä u koguo kå rä na mathä na maingä twä namo no thirikari yo nä ramenya nä hatä ke kä rä a ingäenda thirikari kå mwera nä atä kwä ra andå acio megå two executive nä atä mamenye nä kå mangä nyihia mbeca kå rä a hihi kwä na å itangi citwarwo kå rä a kå rä na bata tondå kå gä korwo gwä na å kunderu ona må ciä ona mä ciä tumä te o mä ciä na å kunderu nä tå tigaga maå ndå matarä na bata tå kamba kå hä tana na mena bata tarä u må ciä wä må hinyä rä rä ku ona gwä thigå kå Dithemba ndå ngiuga kahå rä ciana mbeca cia nguo cia thigå kå angä korwo kinya irio cia kå rä a gå tirä koguo kä rä a kä rabatara nä tuone thirikari ä kä tigana na maå ndå marä a non priority areas kana maå ndå marä a matarä na bata mambe matiganwo namo tå thiä maå ndå-inä marä a marä bata no ngeria maå ndå mangä marä a magwetwo å ndå ũmwe wa kä ha må no nä kå nyihia capitation especially secondary schools kuma 2022 kana 2022 kå ikå rå kia kinya 17,000 surely å ndå å yå nä tå koretwo tå kä giana naguo na ministry må no tondå toguo waigua ndagĩtarĩ wa njohia gwetarĩ å tå ra å thiaga å thiä te gå gä te goro koguo ndå ngä njä ra å randä haga må cara wa 10,000 ira rä u njä nä wanyihia å rä ndä haga 8,000 maå ndå mau nä mekå riga tå rahå thä ra må taratara å hana atä a tondå ä rä a irio å randä haga 10,000 rä indo iria ingä ragå rirwo nä 10,000 ira rä 10,000 icio å må thä itingä ciona indo icio å coke å njä ora ti 10,000 icio cia ira rä u ona nä kå ikå kia ikå rå kia 8,000 maå ndå mau nä maå ndå mamwe tå ngä enda kuona magä cenjia na tondå gä thomo kä rä bata må no kwaya kå hoteka atä ithuothe tå ikarä te haha tå rä panelists atatå nawe å rä host tiga nä gä thomo ndirona ta tå ngä rä haha å må thä tondå andå angä kå rä a tumä te ona tå tienda gå tinda tå kiuga tondå ona andå matingä tä kia mangiuga atä nä guo må ndå wothe augaga ingä ra må ruta rä u å guo niä ndirä ndwara cia magå rå na ti atä ndiaciarirwo nacio nä guga nä kä atä nä kwä yugithia nä guo politicians meyugithagia no nä mandirä tondå rä u nä å ndå wa ndutu na kä wahä ngwo rwara rå kauma twekä ra tä ri rä u hagä ya kä å ndå kä ngä å tangä ta rwara rä u koguo rä ndigwä ciria tiga nä gä thomo nä tå ngä rä haha na koguo na nä guo mwarimå mena ndagĩtarĩ wa njohi maragweta atä na andå aingä nä maugaga education is a equalizer kana nä yo ya kå iganania andå atä mwana wa må thä ni nä akauma athiä handå maikarage na mwana wa gä tonga na no hå thä re ona må hano wa president å rä a twä nake rä u president ucio nä tå president his excellency president William Ruto ndaumä te kå ndå kwä na mbeca ona nä akä ragwo nä endagia thukå rä mwe ona agä thomä re gacukuru kanä getagwo Warren secondary no nä maikaraga na Uhuru Kenyatta a prince the retired president his excellency Uhuru Muigai Kenyatta the son of the first president na ngwĩcia nĩ gĩthomo gĩatũmĩte akinye hau rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ na nĩyo tũngĩenda kũne president witũ ũmũthĩ
githomo mathina maria twina kio umuthiri ni gikahotithia mwana waumite background ta yake agakinya metha-ini te wakinyite ona atanatuika president. Tondu niyo challenge ira tungimune na tumurie na gitio kinene muno tondu niwe muthamaki witu. Tumurie aririkane hau ciana eririkane uria tigani githomo haria ari eyuria atiri githomo kiria twina kio umuthiri na mathina ma capitation na mathina maria mau mara enumerate haha ni ndagitari wa Njohi na mwalimu Kinuthia, you know, ati mabuku mati maratuika approved gutiwika ni mabuku mariko magathomithia grade 8 mwaka turorete. You know, githomo gikiri ni gikahota na ni gucokera ndacokera ni gikahota kuruta mwana wa mundu wa kawaida kimurehe metha-ini iria raikarwo ni ciana ciaria maimite na kuri andu acio makiri na hinya. Koguo maundu mani maundu marenda kurorwo na as a committee ni turageria gwika maundu mothe. Tandu ici no ciuria guthie tutwarire minister na ni aguka tucokerie na thirira mabangite na hopefully no ndigicoka na kwi mathina maingi muno ma githomo ni njiriga o nyumba-ini ingi ya mohoro na gipino muno ni undu wa uhoro na kwina maundu maingi makoretwo magithie mateguthie wega no na akorwo turaria tukerwo turi akabira maundu maingi magoka matari mega. Tariu twina issue ya Kisii University ikaneo ciana kana arutwo ona matangiiganira kuu ati ukarora the last time uria nderagwo ni nyumba ya mohoro ni turatwiri horo cio twandikire minister marua na tukandikira andu aria metagwo COOPS marua moke matutaririe university ciana guku gwitu kaigua university tari ya Nairobi na ya Kenyatta na ni university cia tene cina nyumba nyingi muno ukaigua numbers iria maheo ni nini university cia combined ukiria cia toro Kisii University watwiri ukaigua atiriri ciana icio itwaritwo arutwo acio matwaritwo kuma ria ingi uguo tondu matingiigane na kuria cukuru no kuri andu makite nyumba hostels cia ukomwo ni arutwo. That is what is driving that particular skilled admission. Koguo kwina maundu maingi muno turadiru namo ta kamite ya githomo kinya maruta mau tondu gukoretwo kwina kaundu karathie tari na timutino ni kaundu kabangitwo ga guthie kahinyiriirie na muno mwena uyu wana guku gwitu wa kirima tondu mwahinywo githomo-ini riu rucio rwanyu ni rwa hotoma riu no igwa ningi kuone ko ngi urathie kwiyumiria uria ungiuria kiuria arigathi wa Gachagua nake ukaigwa ni kwareho mibango ya kumutha kiongo. Koguo no mwaka twicirie muno o mundu haria ari nie ndi githomo-ini ngorwo ngiona twehiriirwo ha tugwika atia nigetha tutigathi na mbere kwihithirwo tugwika atia nigetha ona twagi ona ko hitutina hoti munene ri tugiririe aria marenda gutuhatiriria. Koguo kuri na maundu maingi no githomo ni tugwikirira muno tondu twagwikirira githomo rucio tiri na ruriri uguo uraigua ndagitari akiuga horo wana kiaitu gukoragwo mari kuu bara kiroko na tikwenda rege sometimes guthi na opportunities no gwenda ningi ndingienda tuhure thirikari muno maundu maria mega ningi thirikari yekite ona ko tutiraririria ma capitation ta gwaka technical training institutes to encourage anake itu na iritu itu marikia form 4 tondu nima mathi kuu ni marihagirwo mundu 30,000 ni thirikari tondu ni nyendaga tugacira wa mwega na wa muru undu uyu. Koguo anake itu ri na gutire tari ungirora kuria gwitu Murang'a kwa ngerekano justice case study kana ta ngerekano gutire constituency ona imwe itari na a technical training institute. Mathioya menayo Kiharu ni kurakirwo Kiharu technical woka Maragwa haria Maragwa na hau thibitari-ini ungiingira na hau handu hetagwo Nyakagumo hena niyo itagwo Murang'a Technical Training Institute. Wathi Kigumo handu hetagwo Ngaburi hena Kigumo Technical Training Institute. Waringa kuria Kandara haria handu hetagwo Kiranga hena kindu na hena yona Kiranga I think Technical Training Institute kana Polytechnic. Wathi Gatanga ona kuo turi na haria Kirwara turi na Technical Training Institute. Koguo twire andu aitu ningi tondu ni wega mamenye opportunities iria ciekuo anake na iritu aitu ni matigae guikara na kuu bara ni matwarwo these technical training institutes getha matuike equipped na skills andu matigae gutinda makiuga wira ni wagire magathie
wa kumenya guthondeka guthondeka thimu akathondeka akaiga kabando hau hao akanjia guthondeka thimu akainoka na kanyamo hwaini muiritu akathomithio uhoro wa gutuma njuiri na kuruga njuiri uria kirugagwo mundu ucio ona konde kwandikwo ni ekuhota guthia kamenya no athio na arugire andu njuiri kana makindire kwa meci na inuke na kanyamo koguo it's not all gloom kurio na tumauru tungi thirikari ikite githomo-ini tukwendwo na tuo twambatirio no yo ni level ya mundu rikitie form 4 no na guku thina nikuo kwina capitation niguo kwenda kurorwo muno ongimenyaga twina mathina maingi muno ma new funding model dirigito ni ndwa university na ku ni kuona kuo gukwete Britatha na umuthi no twagerege kuhinyia ku ni toru na kuo kwina maundu maingi senator na ni kura rigari mwe ringi decision iria thirikari ira make muno makiria terwe no tukumurege toru hau thini wa sector inio ya githomo no kururukiri kure ruhonge-ini rwa executive andu ni makijaga handu makoria kari kikorwo gikiroro no reke tucoke kianda hanini ndagitari wa Njohi tumurike uhoro wigie riu tugiko wigie maundu ma CBC turorete haria ciana na gwicia murutani ya gweta ciairu kurike group ni getha imenyeke strength yao ihana atia so far uria maundu maikarite ndagitari ni kuri na kamwene ni ka possibility ya maruta macio ni tondu ona thukuru ni gitera kumenya uhoti wayo uria ikoya ciana cia sport agini mathabu ni science kana ni atia ni twihariri ka tugwo twina lost generation na ni ndakurite ginya hindi wengi guo ndagitari ni tondu ni getha tuone andu tondu aya senator ali horo wao ri membere riu kidogo yaya media turahaririria na aya turauga tutige na githomo giki gya kwandikwo tuma wabici no tuma group uria magireire ri ni twihariririe ni thengi muno na nyambe njuge ni ngatho muno ni senator witu kuhingura andu aitu maitho especially uhoro cio wa ciana iria irikitie form 4 no do activate ni opportunity njega muno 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 no muthi hauma na engineer umwe koragwo thini wa activate wetagwo Barnabas Muigai na ni akunjiraga ora ile opportunity njega no tondu ni njui mahinda ti maingi na haha no wagweta uhoro wa CBC no uhoro wa career pathways no nyambe njuge ati cingithua ndongoria citikinyagira nyeki ndauga guo tondu arutani aingi aria marathomithia especially thini wa thukuru cia public na haha ti kuhinyiriria na ti kumatharaura ni marageria muno no riu wone aria mapostirwo hihi thukuru irendaga arutani anana igatumirwo arutani eri mwarimu ucio ri egukorwo ari jack ya all trade although hari ma principles ya matwikite creative no riu haha tukauga atiriri angikorwo arutani enyewe wa mori uhoro wa STEM niki matiramenya wa mori niki gigathomwo grade 10 matiramenya wa mori uhoro wa social sciences matiramenya icio ni ndu ciana cikumenya na njira iriku koguo ri hena uritu tondu kuma ria ciana citu ciekire KIPSEA ile cia junior secondary ciathie grade 7 ni ciabati kwanjia gukorwo cikimenyithio uhoro wa career pathways na to kumenyithio tondu kumenya mundu no amenye ni ginya kuheo skills iria ciagirire na nigetha mundu amenyekane hinya wake kana competencies ciake iria njega ni iriku riu magikinya ugu na tuge ciana iria nyingi cire thini wa thukuru cia public tukona ciana icio itiroretwo ciagirire na nundu wa maundu maingi mana magwetwo hadi gutinda gicokera tabonjitiro hani ndagitari na nigetha twambe tuthumure kidogo tugiuka gunegereria mwaro nigetha urikiririe point yo tugithi murutani witu nake tukorwo tukimurika ndeto ino iguru rigi uria twihariririe makiria na nigetha nake senator atuhe advice tondu riu no akinya ro tagikinya ona no igwa riu thai cio na matira nio maratwitua muthenya waku Thursday okay tukomba gikiria hanini ni tugucoka na nigetha tuinikiririe na tukiinikiriria no tukurikia na senator agitwira ni atia mabangite na rigiji ndugathi kuraihu Kameme TV. Aya, I'm not Go TV stream. It's free. Go TV stream iko mkononi na ni free. Download Go TV stream app for free. Enjoy live TV na shows kamia nane. Download and watch later anytime. Anywhere. Go TV stream iko mkononi na ni free.
Available to active subscribers. Go TV. Love it. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps, reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. A choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kua Green is an initiative of the People Daily. Since the last day of last season, we are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Dial *423#, get DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings and connect to all the football you want on DSTV. Bishop Julius Karano wa ACK Diocese ya Murang'a South, Reverend Dr. Muremi Misheni Director na Reverend Paul Gushuvika wa ACK All Saints Kafati Mokerezu Parish ni maragwetera The Great Harvest Mission. The Great Harvest Mission. Mwena wa Kafati tauni kwambĩrĩria mweri 14 nginya mweri 20 Oktoba. Oho, Friday tarĩki 18 nĩgũgakorwo na kesha ACK Kafati ĩrĩa kamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe Kameme TV safari-inĩ ya kĩgoco ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Martin Janet HSC. Mĩogoko cemanie na Inigo Thita, Chiro wa GP, Shege wa Wili, Miriam wa Mũthũngũ na angĩ aingĩ. Theme itũ nĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Oh yes, gatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria nĩ twagĩcokereria na nĩ kũinĩkĩria rĩu tũrakĩinĩkĩrĩria ndeto ĩno ũmũthĩ tũiga tũtikwaria ũteti mũingĩ nĩ tondũ tũrerwo atĩ hĩndĩ twaria siasa kidogo cia Gachagua na kũhagũrwo na kĩ atĩ maũndũ ma Adani ũkaigua Adani ameingia kwa sawa, maũndũ tũkaigua nĩ mahũrwo vathi wega, nĩ manyoroka, nĩ mahĩtũka Shana si na sifu na cio tũkaigua maũndũ ningĩ nĩ mathiĩ na mbere na andũ no kũrĩra mararĩra gĩthomo nakĩo nĩkĩo gĩkuĩte Britatha. Tukakiuga reke tũgĩtukania mothe nĩ tondũ no maitũ no gatũrũ ka ndeto senator no agaikia kura nĩ agũtwĩra ndeto ĩno ĩragĩthiĩ atĩa. No mbere na tũcoke kwĩ ndagĩtarĩ wa njohi. Ndagĩtarĩ nĩ tondũ wa hena point ĩno ũkũrĩkagĩria pathways na maybe ũrĩa tũrathiĩ nĩ tũthiĩte wega. No aiga wega mũno makĩria ũrakora rĩngĩ tarũ hĩndĩ ĩno irarĩ gũkũ kĩanda hĩndĩ ya tũraciĩtaga cia mũthingi nĩ atĩ ũrakoraga arutani aingĩ nĩ maracenjania nginya irathi. Rĩu ũrakora nĩ mũrutani ũmwe kana erĩ. Aya nĩo iria ciana imenye kĩrĩa cigathiĩ gwĩka hau kabere. Nĩ thengiũ mũno Maina witũ na njuge ũrĩa ngũgwetete mbere atĩ cingĩthua ndongoria citikinyagĩra nyeki. Na njoke ona itanakwĩra kaũndũ karĩa ndĩna ngoro-inĩ hoe senator witũ nĩ tũĩ wega atĩ siasa na gĩthomo cititiganaga tondũ cingĩakwarĩrĩrio wega gĩthomo nĩkĩo kĩhacikaga. Nĩ ũndũ woguo Senator Joe na senators arĩa angĩ maratũrora nĩ ngũririkana hingo twacamũti haha na Senator Joe harĩ ũyũ wa kuma Nyĩrĩ wĩtagwo wa Matinga, senators akuma Kĩrĩma ndĩmũrie mũnyitanĩre na nigetha matua marĩa mũgatua Thursday mataithie na nigetha ona tũhote kũgacĩrithia maũndũ ma gĩthomo. Tondũ tarĩu ũhoro wa gĩthomo tutikuga tu ũhoro wa Kĩrĩma kuma Mombasa kinya Lodwar gĩthomo gĩtikarĩte wega, arutani a JSS ti aiganu na arĩa maneirwo gũthiĩ gũtindĩka gĩthomo kĩu matirĩ na ũhoti tondũ okorwo mwarimũ arathomithia science na hihi abatie gũkorwo agĩthomithia art nĩ ũkuona ndarĩ na ũhoti, arathomithia tu nigetha mũthenya ũtuke kana agakĩgeria tu harĩa angĩhota. Kũmwe gakora arutani arĩa mathomithagia grade standard 8
nio marero mathomithie junior secondary na nĩ twega biũ presidential working party report nĩ aigĩte ũguo tu wega no rĩu tukauga tonwari ũhoro wa career pathways kinya harĩ andũ kĩũmbe ta haha gũkũ Nairobi hena andũ mareta graffiti CBC center mathondekete ũhoro ũcio wa career pathways rĩu arutani kũu nĩkuo marathiĩ arĩa aingĩ gũthiĩ kũmenya nĩgetha mahote gũthomithia ciana ciao tondũ onao matiũĩ koguo ũkũrĩtie atĩrĩrĩ ciana citũ nĩ imenyete njĩra iria cigathiĩra ciakinya grade 10 na ndakwĩra grade 10 na nĩngwenda mũthikĩria othe anyite wega ĩgakorwo na njĩra ithatũ pathway ithatũ no harĩ pathway ithatũ rĩ nĩ hagakorwo na njĩra ya kana njĩra ya kana rĩ ĩko no ngwete rĩ ĩgakorwo na indo ciĩtagwo languages kĩrĩa gĩthũngũ na gĩthwaĩri mathabu PE na kĩndũ kĩretwo community service icio mwana wothe no nginya agacioya aya angĩ matigũkĩoya STEM arĩa angĩ moe social science arĩa angĩ moe art na sports rĩu nyamũ icio rĩ andũ aingĩ maraigua tarĩ ngano cia marimũ wamĩra ũhoro wa art and sports mageciria nĩ ũhoro wa gũcora no ũhoro ũcio nĩ very technical na nĩgetha ciana ici cikorwo ciũĩ wega atĩ cigĩkinya grade ya 10 mwana ũcio agakorwo rĩu akĩingĩra pre-university level no rĩu ciana ici twĩna cio rĩ ũngĩrora ona itikinyĩte pre-secondary level nĩ ũndũ ũrĩa cihana na koguo rĩ no njuge biũ haha ũguo andũ aitũ especially stakeholders a gĩthomo na arĩa mamĩkaga decisions tutige gũthaka na ũhoro wa gĩthomo harĩ ũndũ senator agweta ciana iria irĩkĩtie form 4 rĩ icio ti thĩna tondũ no cithiĩ cikoe courses ciacio thĩinĩ wa TVET iria itakinyĩra university no oho no ndwa gũkorwo me discouraged kana matarĩ motivated ũrĩa mwarimũ akugĩte he ciana nyingĩ mũno cidropete out of school citirathiĩ primary nĩ ũndũ woguo rĩ twĩurie mĩaka ĩrĩa gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere rĩ na ciana icio nĩ iraingĩha rĩ tiga rĩu nginya ũhoro wa career pathway kinya gũthoma kwenyewe no menye mwana aga gũthoma tugire nĩkĩo gĩthomo nĩkĩo gĩkamaiganania no mũhaka twethe maũndũ marĩa mangĩ motivate ciana ici ciũke thukuru cikorwo ciĩna arutani gũkorwo kwĩna facilities na nginya arutani arĩa mekuo macithomithie na wendo ta rĩu ũngĩnjĩra thomithie ũhoro wa aviation no njage kũhota gũthomithia tondũ ũhoro ũcio ndiũĩ no nĩ ngũrara ngĩthoma ngayũria kĩbara kĩa ndege ũraigua karũgano ka mũndũ wathire agĩkora manyuo thĩinĩ wa ndege akĩrwo ũngĩenda ndege yũmbũke amba ũhutie hana oguo nginya ahutirie kĩũmbũka ombũka rĩu rĩ akĩgeria kũrora rĩu yakora ndini ĩrĩkũ akĩrwo aca ĩwe ngĩkũgũra next bookshop na rĩrĩkũ rĩera-inĩ ũguo nĩ kũrutanĩra twĩna mahana makĩrutanĩria piũ no matikũhota nĩ ũndũ woguo Maina wa Kĩhumo na mũtwĩroreri o hamwe na panelists arĩa megũkũ studio ĩno itũ rĩ no njuge ithuothe tũgerie kwaria na kiugo kĩmwe nĩ tũrenda arutani especially a JSS na arutani arĩa mekuo marorwo wega gĩtũmi mwarimũ wĩna a graduate teacher agĩtuĩka ararorwo na mũcara wa thĩ gũkĩra mwarimũ wa P1 mwarimũ wa P1 akĩheo ngiri 70 graduate teacher araheo ngiri 17 hau hatirĩ na ũma mwega onokorwo no watia makĩrwo atĩ mandĩkĩtwo na contract na no taguo no tuge atĩrĩrĩ Senator Joe nĩ agweta tumenye kwĩna ũnyihu wa mbeca bũrũri-inĩ no tũkeyũria atĩrĩrĩ ta rĩu wa Kĩhumo na ndikwenda andũ mangue ũru rĩ angĩkorwo tigire wera ciana ciaku gũtirĩ na irio mũciĩ na rĩu ũrĩa ũrĩ ũkorwo thuti no wekĩrĩra studio inũke ũguo rĩ ona mũtumia gũkĩũra akuga nĩ ũratũhenia rĩu na ũhoro ũcio ndauga atĩrĩrĩ mũgĩ nĩ mũtare etaũrĩre ũrĩa andũ aiga tũcoke oro tuge atĩrĩrĩ arutani maandĩko akũigana maheo kĩndũ gĩtagwo retooling tondũ rĩrĩ no twandĩke arutani na twandĩke aingĩ na arutani arĩa mekuo aingĩ ao mathomithĩtio na ũhoro wa gũthomithia 844 koguo ta rĩu njĩrĩte wĩka mwarimũ ũngĩ interview by the way nĩ ũigua nĩ harĩ thukuru tũkoragwo ĩtagwo Sharp Education Center kũrĩa Embakasi twĩka mwarimũ ũcio interview rĩ anjĩrire ndarĩ ũndũ wa CBC ona hanini akĩaria ũhoro wa ma koguo rĩu tũkĩoya in general thĩinĩ wa bũrũri rĩ ona twandĩka arutani hena ngarama ĩngĩ ĩkwendekana arutani acio gũthomithio na mathomithio kini tondũ macokete kwĩrwo atĩrĩrĩ ũkani semina ya mathaa ũkai semina thikũ igĩrĩ na gũtirĩ hingo mangĩhota gũthoma ũhoro ũcio na thikũ igĩrĩ nĩ ũndũ woguo rĩ ũhoro wa career pathways andũ aitũ maticiũĩ na angĩkorwo tũrauga ciana ici citũ rĩu nĩ pre-secondary na iria magĩthiĩ mwaka ũmwe magũkorwo marĩ pre-university no wone products iria tũgakorwo tũgĩtwara university tũgũkorwo tũ-wastate ma engineer aitũ tũ-wastate doctors tũ-wastate professionals all the
aria mangikorwo mahotekekete iko ni twa investire wega thiini wa githomo. Oho atire mwalimu tugiuka thiini wa ndeto no murutani iguru rigi ndeto no ya pathway maybe diwe advice yaku kana riendekithia yaku rigikorwo riri kurigetha ciana ici haririke wega tutigacite na tukorwo na ni mwena uriku unge advice thirikari ikorwo igikirira muno nigetha ciana citu muno makiri agikorwo nituremetwo ni free primary education ni hindi njagiriru yakuga ni twaremwo kana handu ha gutura tuhana ta turathie tugitigathagia tukiwa gutiri na mbeca. Thengio muno bwana Maina. Wa mbere ni ngwamba gucokeria muheshimi wa ngatho tondu ni agweta kaundu oiga one gitunywo mwana ni ikagerio kanyamu. Ona ni ngwenda kuya kamweke gaka wa mbere njokerie thirikari nundu wa preparation iria koretwo iriho thiini wa kuhaririria grade 9. Wa mbere no ndimacokerie ngatho nundu wa syllabus mutaratara wa githomo no imire miaka iri mithiru na koguo niguo uteithiriirie uhoro wa andiki a mabuku makahota kwandika mabuku ma grade 9 na mabuku macio mari available na mamwe ni mokite macuku-ini maitu niguo tumone na ni tura appreciate wira uria andiki marutite amini aria mandikite marutite makigerera mutaratara uria ukigitwo ni thirikari. Wa gatatu na niguo ndagitari agweta retooling ni mageretie na njira ngunderu na koguo no nyende ku encourage thirikari no twikirire uhoro ucio kinyi niguo tuhote guthomithia arutani na niguo mahote kugia na nomenyo uria mekuhota gugithomithia CBC. Na wa gatatu no njokerie ona ringi thirikari kiumia giki ni ukoretwo kuri na high gear ya kwandika arutani a grade 9 ni ngoretwo ngiona uhoro ucio githie na mbere na koguo uguo no ikinya ria gukinyaniria kana gukinyiria kiriro kiria thirikari yakirire macukuru uhoro wa arutani 46,000. Ndarikia kuwa uguo ni ngucoka hari kiuria giaku no nginya tombe tuyurie tutanakinya uhoro wa pathway hakiri na karugendo gakiri hau thutha. Wa mbere andu aria ciana iria ciri grade 8 mwaka uyu ungi niguo meguthie grade 9 na koguo grade 9 niguo mageka kigeranio kiria gitagwo Kenya Junior School Education na kigeranio kiu ni gika count 60% 60 hari igana na igeranio iria tukoretwo gika kana ciana ciekire grade 7 and 8 iria twitaga CBA the assessment school based assessment na nacio ni ikoya gikiro kia 20%. Nakio kigeranio kiria mekire tugitaga KIPSEA kiria turacokeria thirikari ngatho tondu kiumia giukite kuma mweri kiumia giukite ciana ni turacihariria nundu wa uhoro ucio rehearsal cire haria mweri 25 ni kuaga kana ni gakua 20%. Na koguo riu hau ni hagoka kindu gitagwo placement na placement oguo ndagitari oiga kwina maita mathatu kuri na uhoro wa STEM ni kuga kwina science na technology na kuri na engineering haria na kuri na mathematics. So it is science, technology, engineering and mathematics. Ocio ge pathway iyo ya keri itagwo social science and business. Social science and business na ya gatatu itagwo art and sport science. Ici pathway otoguo igwa urito wa STEM. STEM ni kuite uhoro wa ngirigaca, uhoro wa ma engineer, uhoro wa madagitari na koguo knowledge iria tuhetwo ni ati kiwango gia 60% ni magathie mwena uria wa STEM na 25% ni magatu mwena uria wa science na art and sport ni magathie na gikiro kia 15%. Na koguo gwenda kuga hau niho riu the rubber hit the road. Oguo ndagitari oiga ndie kana ciana ni imenyete
uguo niguo uhoro hiana githomo kiria kia mbere curriculum ya 844 aciari ni metagwo na makaheo maratathi magacagura thukuru riu tutire turamenya kana thirikari njui ni rehaririria gukigia na mubango niguo tukimenye njira iria gagithie niguo mwana wakwa kana mwana uria ungi amenye kana agathie mwena wa STEM kana agathie mwena uria ungi koguo ni ngwenda kuga no undu uria mwega na ndagitari ni oiga o pathway ria ugathie gwi subject mugwanja o pathway kwina subject mugwanja na out of subject mugwanja inya ni compulsory na icio inya ni githungu githweri na ndakena ndagitari ni agweta community service na physical education icio ciothe ni igakorwo iri haria koguo nie undu ria ingiuga arutani na ciana na ciari ni mekwenda mathomithio niguo uhoro ucio githie wega na wa muico ngithi kurikiriria ni cukuru iriku ikoya andu aria STEM ni cukuru iriku igathomithia aria a social sciences na ni thukuru iriku ikoya aria art koguo hau niho uhoro ukiri na no kuo no ngiende kuria thirikari they take this matter with speed niguo twikinya mwaka mweru nituko tukimenya na kuria twerekeire thank you muno thank you senator igorigi tugisamarize tuno yothe no ashwe arutani ati ni thirikari na from haria wikarite thini wa kamiti ya githomo akoria senator no gakukiwa ora uhoro wa urutani ndukirigitwo muno andu aria magiro kro magikiroro uhoro wigie maybe warikani wa arutani no wega uguo murutani aroiga ni kwina advertisement ni murakiongerera arutani uhoro ni tuharirikite wega kana ni turekururia muno uhoro wigie pathways na twanagia nawe haha muno uhoro wigie pathways na ndagitari arutani ya mekuo ni maharirikite wega tondu nio marathondeka ciana ici nigetha ikamenye gatwika ki then ni tukugia na roast generation otugo tukiuga gutwika ati kuma 844 yathira ciana ici ingi ciothe ciambiriirie ni ta ciatwikire magegania ro uguo thank you kihumo na mbere ya njuke ciuria ciaku nyambe ngwete ni ndariganirwo ni One Technical Institute county ya itu ya Murang'a na niyo the biggest actually Michuki Technical Institute kuria Kangima ndikomegwetete na no wega ndikigwete Michuki Technical Institute na weho ni undu wa aruto itu ora meka Kangima na matura mana marigiceirie na no mathiku na mone skills joke ngeithie ngwiciani mwiroragirwo muno wodi yakwe imwe itagwo Muraradia tondu hari jamba ciranjira ndicigeithie na no wega ndimageithie tondu ni erori ni macambiki hari jamba itagwo Migwi data yakwa muno ya Muraradia oku ni hari jamba itagwo Ngiribo no yakwa Muraradia na muthuri itagwo Simba nake wakwa Muraradia ni wega ndimageithie Kameme TV na ndimere ni wega ni ndu akwa makirora Kameme TV ona kwa marera takwa riu njuga maundu mau ma pathways otogo ciagwetwo ni ndagitari na mwarimu undu cio ni undu ndireciria ubataire gwikirirwo muno na niki kiratuma njuge uguo ni tondu turauga riu pathways ici ri mwaka uyu ni wathira CBC ya mbere ni mararikia riu grade 8 ciuma ingi igiri matigie mwaka uyu umwe tu koguo 2025 niguo makauma riu junior secondary school na niguo 2026 niguo mabataire kuingira riu senior secondary niguo iritagwo secondary schools ira tucio muthi na niho mabataire riu kuera pathways ndirageria kuga ate tugikinya ihinda riri mwaka turorete mwana wothe wako grade 9 ni abataire gukwe muharirikirie wega na gatuirio wega ni murutani na muciari akamenyeka arathie pathway iriku tondu January ya 2026 agakorwo agithie senior secondary school na kendo athie pathway iyo koguo njuge atiriri maundu mamwe haha tondu ni tukwenda tukorwo turi andu very realistic maundu mamwe haha ona muno ti ma thirikari muno ni ma muciari na murutani riu aria mari kuo ta Mr Kinuthia ekure KBA Dr Wanjohi tondu akiri okuo ari na cukuru yake itago Sharp Education Center ndimiwina ni cukuru njega muno ni mekwenda riu nao makorwo barikitie kwa sese ciana
Orako matirikitie by mid next year magakorwo monete mwana uyu uria mamuthimete makaria na aciari no makameke effort makaria na aciari macenjeni marore makomathimete capability kana ability na niweretwo competency ya mwana mone ni iriku tondu haha twina haraka no njuge atiriri retooling na retooling to turakiariria Gikuyu ni wega mamenye ni arutani kuhana ni mathomithio ringi tondu arutani aria twina uri guthire mwirutani ono mwe we wathomire CBC othe mathomete ingi ma 844 kana under the old system na kwa murutani ucio getha menye maundu maria marabatara gwiko CBC ni arabatara retooling kana ni arabatara guthomithio ringi kana ni mahinga githomo gathie gathomithio ringi getha menye ni maundu mariku marabatara gwikwo thiini wa CBC na kwa retooling ni kindu kirathie na mbere thirikari ni ikoretwo ina mubango no ndikoretwo ari undu sufficient kana ti ndura uri kireire wega ni kwendwo yongererwo hinya nigetha arutani merwo ta riu uraigwa Dr. Wanjohi akiuga niguo ati arutani amwe na mekuona marathomithia ciana cia CBC na matiuyo na STEM ni kuga ati iyo science technology engineering and mathematics matiuyo na pathway wege ya languages business and social sciences matiramenya uhoro wa arts and sports riu ni undu wina kiha muno ri kuigua guo tondu batutani mabataire gukorwo moe na nigetha mamenye ura maka place ciana tondu we are placing these kids tukirikia mwaka uria turorete joki kiuria giaku gia kuria atiriri twayagi gute generation ni nyima tondu ciana cikoretwo igithomithio under CBC na riu me grade 8 na kinya arutani matiramenya kiria mareka njugi atiriri undu uria tungihia munene muno ne kuga ati generation iyo ni kura tono turagia ciari acio ngoro muno tuge ciana ici ri mwana akoragwo mbitwo kaundu ne hota ku adjust na ihenya muno ona tha ici no tugerie by mwaka uyu urorete utanathira tungirikia kwamba kwa identify competencies cia ciana ici tuma place kuria kwagirire kuria secondary school ciana ici itikora koguo ri kira meuka ciana ni adjust kana ihenya muno na mathi matoro pathway fulani thiro wiro ria biho munene muno ni kwa identify pathway getha tuma place ira kwagirire ciana icio itikora ne njure enda tuke cia siasa ciana icio itikora to mathe mathi enda tuhutiria hanini koguo ri again no kona thikari ni geretie arutani marikitwo 56,000 kuma thirikari no yaingira na riu oguo auga ri ni ku advertisement ni kora interviews are happening nigetha arutani maandikwo hindi coming to politics to ni juyo andu aitu riu ni matwikire othe ya siasa yema ciende ndimenyete uria gwathi ona tigo cienda muno ni hare murahatikana ona tigo cienda muno ni andu othe bagatwika ateti njugi atiriri ni ma motion ya kumuhagura deputy president Rigathi wa Gachagua irareho senate muthenya wa gatatu gaka turorete na gikaro kanjia thaa 3:30 getha athitanganire in this case ni National Assembly na gwiciria the witness wa mbere ayikora ri mheshimiwa Mwengi Mutuse uria wagitwarire motion kuria bunge ya National Assembly ni agoka riu iria ni trial kuria gwitu senate riu ni taigoti-ini ane thitango na komena airangi mamete na mo mawakiri ma deputy president maneo kanya ga kumoria ciuria niguo na ithu thutha ucio ni tukahota kuria aira othe ciuria muthenya ucio wothe wa gatatu gwaka uyu wa mwena wa muthitangani na niyo National Assembly magitongoretio ni Mwengi Mutuse muthenya wa kana nake deputy president ni agakona ihinda nake riake ria kuruta uira aira riake angwe nao nake arute na wako na mawakiri ma National Assembly na mametikirio moria aira ya ciuria ona deputy president haria mwisho-ini ni akaneo kahinda angeigua no etikire ni kwenda kwaria nake akiarie netetera uria getetera orio ciuria
ona ithio tumurie ciuria thutha ucio ni mageka kindu gitagwo final submissions mena yeri aria athitangani na mwena wa deputy president naguo ni manene submissions ciao cia muico kana mundu akiuga maundu make ma muico uria areciria niwe wina right mwena uria maigi uria marona deputy president akina mahitia nake mwena wake ni gwitetera uria atakina mahitia thutha ucio niguo tugaikia kura na kungigaikio kura ya cihinge kura 45 tondu haha kinya nominated senators ni maraikia magagwikia on a matter affecting counties no if these are national matter ni magaikia kura speaker atangi rule undu ungi kuringana na objection ile ireho ni mwena wa deputy president maseneta 45 magaikia kura ya yes riu deputy president akorwo ari mufute wira na speaker anirire deputy president ni arugamio wira no ena kanya ga guthi igoti-ini na igoti rirugamie kuhagurwo gwake kungikorwo kuringana na grounds iria igagitwarwo igoti-ini na koguo na ndaigo gutorwo ni moi andu ni moi ni twiriga kuhagura governor wa Meru kawira no ari oro igoti-ini no njiri andu aitu atiriri matigakue ngoro senate turi kuo na ni twibangite wega na ni turariria arata itu ti ithwe ingi muno ithwe turi aria nini muno no na ithwe tutire turizi na mbere anene ithwe turendo ro tumaguithie tungiona maseneta 23 are riu matingiona namba tondu ithwe twi 60 twi 67 koguo 23 tungikorwo tukiikia kuregana na uhoro ucio magakome na maseneta matigara 44 ona mothe mangiikia yes matingi riu deputy president agifutwo tondu marendwo 45 ndi makome na 44 na nikio ndiga tungimeheria 23 no tuhotane koguo njiri andu aitu mahoe na maririe maseneta mao mere seneta akwao tutingituika ithwe na ithwe tukorwo turi mbere kuoya ruhiu rwa kung'ea umwe witu na njiri andu aitu igari waga jagua mahitia maria manene muno enamo no gukorwo ona tukihinyiririo ni araria na riu arendwa guthwo getha riu turoragio haria twenderwo koguo andu aitu na maseneta wenzangu aria makigua ruthio turaria metikire matikanetikire gwikia kura ya kuhura rigathi waga jagua na njoke njiri maseneta mangi matatu na tafadhali makuru gitagwo Embu Tharaka-Nithi na Meru matigetikire tugayanio twiro ni kuri kirima geitherero na kirima kia ruguru ithuothe turi kindu kimwe uguo niguo maithe maitu na maguka maitu matutigire tuhana tutigetikire kuharagania ngatho cia mwanya tutikota kurikio ndungi thengi muno makiria tumana ndagitari Paul wa Njohi tumana murutani ogwetwo Elijah Kenothia na tumana mheshimiwa senator John Nyoto kuma kuria county ya Itanga Murang'a hau niho tugukorwo tugitirihera ciĩgiĩ nditimũrano ya umuthi thengi